Ũnyui wa njohi njũru wa ndini ya Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkoretwo wongererekete na namba nene ya mbeũ njĩthĩ gwĩkora haceke. Kũringana na mũrũgamĩri wa mbeũ njĩthĩ aya Anthony Gĩkunju, hau kabere marahũthagĩra mahinda maingĩ maũndũ-inĩ matagĩrĩire marĩa maranangaga mũtũrĩre wao. Njohi ici ndũrũ ici ngananie nĩ matige mathi na mbere na gũthaka mĩbira nĩ kũmekĩra body fitness makorwo me sawa na bado discipline nginya matũra-inĩ security ĩhote gũkorwo ĩ sawa na meka ũguo tũgũthiĩ na mbere ta Mũtithi na nĩ tũgũkũra na nĩ ngũmanyitĩrĩra kuma thaa ici ona gũthiĩ na mbere. Ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũgakoragwo rĩrĩa twĩna kũu nja tũtiraingĩrania na maũndũ ma moru ta rĩu rĩrĩa twĩ Sunday gũkũ tũkoragwo o Sunday twĩ busy tondũ tũtingĩthiĩ kũrĩa ũguo drugs-inĩ na no tũmũrie angĩka ũguo kaingĩ kaingĩ agatũnyitĩrĩra no tũcokagie ngatho mũno. Gĩkunji augĩte kuma rĩrĩa mbeũ njĩthĩ aya manyitanire na gũthaka hamwe maũndũ nĩ macenjetie matũra-inĩ maya. Koguo nĩ ngwenda kwĩra ayuthi mathiĩ na mbere na kũ maintain discipline na mũno mũno tondũ area ya Mwea na Mũtithi nĩ kũrehetwo njohi ici ngananie na ndĩrera athaki akwa wanayuthi wothe mebuke maũndũ ma kũnyua njohi. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya hau kabere matirarĩ na ũndũ wa gwĩka na ũguo kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi njũru no rĩu maratinda iharo-inĩ magĩthaka ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie nginya ũgima wao wa mwĩrĩ. Game ici nĩ cikoretwo cigĩtũteithia tũgakorwo tũgĩcokanĩrĩra haha o Sunday tũkanyitanĩra tũkahota kweherania na indo ta njohi na indo ingĩ ta bangi kũu nja tũgakorwo cigĩtũiga busy gatagatĩ-inĩ gũkũ ũguo. Ĩno yona yathira no tũhoe tũthiĩ na mbere tondũ rĩu twacoka kũrĩa icagi-inĩ nĩwona generation ĩno nini no ĩingĩrĩre maũndũ mangĩ matarĩ mega ma ũcia wa bangi kana njohi-inĩ no rĩu twahota kũmacokanĩria twĩ hamwe o kĩu kĩnini tũkuona no tũkahota gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.